Runinga Kameme TV. Amukira ngeithi mwiroreri wa Kameme TV haria hothe uranyamukirori utuko wa umuthi mahinda mangi turacemania nawe thiini wa mutaburuko wa mohoro tumenye ni mariko matinda makihanika ituritiganite cia bururi we watinda atia reke tuone mamwe mamaria tukuharireirie. Maya ni mamwe maria tukuharireirie thiini wa mutaburuko wa mohoro utuko wa umuthi. The revenue performance is not increasing at a faster pace. Minister wa kigina John Badi kuga thirikari ndiri nohoti wa kuheana mathomo matari marihi kumana na mathiri maria bururi urathie na mbere kuriha. Ruhonge rwa guthurima mirutire ya wira ya borithi rwa IPOA rugite andu 65 niyo makwire kurumirira mirurungano ya Gen Z 342 makigurario uru na maabitha 171 nao magitigwo makihonia nguraro. Mwanake umwe kuma itura-ini ria Kerido tigania kaunti-ini ya Meru gutigwa kiruira muoyo wake thutha wake guthecwo cindano ina thumu ciega-ini ciake cia thiri agikwirwo kuiyamira mugunda-ini wa ndagitari umwe mwena ucio. Na wabici ya mutongoria wa thitango cia muingi gutetera itua riayo ria guthitanga amwe aria makoretwo magikuruhanio na mirurungano ya Gen Z na thitango ciotoi. Origi mwiroreri na gitio kinene gakunyita ugeni njitagwo Njoroge wa Kimani mwathiri na njira ciko ni Nyambura wa Wamusha. Na tukiambiriria ni ati ministry ya kigina ni hithuritie ati thirikari ndiri nohoti wa kuheana githomo gitari marihi kuri arutwo mathukuru-ini ma muthingi o ndu umwe na mathukuru ma secondary ni undu wa mathiri ma ngombo iria bururi ukoretwo kiriha undu uri hotometie utonga wa bururi. Minister John Badi wa kigina na murunawe Julius Migos wa githomo aria mauma mbere ya kamiti ya bunge igie githomo kuria mathingiririo gutariria gitumi gia thukuru cia maigirira gukorwo ikiamukira mamilioni ma mbeca guku thukuru cia muthingi cia muingi ikiaga kuheo mbeca ona hanini niyo mahithuririe riboti ino. Moro wa Gunya ni uratwambiriria na riboti ino. Wakigina ria koretwo gomeire ruhonge rwa githomo bururi-ini ni utanyitwo guthie na mbere na kwihiriria thutha wa thirikari kuhitukira ministry ya kigina kuhithuria ndiri na uhoti wa gukinyaniria mathomo matari marihi kuri arutwo mathukuru-ini ma muthingi na ma secondary. We don't have the capacity as at now to finance free primary, free secondary because we have other competing needs for funds. Hence that underfunding. The competing needs, I started with the debt repayment. The reason why probably 5 years or 7 years ago we were able to meet the requirements, apart from the fact that we adopted a free secondary education, was also because that time
the debt repayment was low. Minister wa kigina John Mbadi na Mũrũ wa gĩthomo Julius Ogamba megwĩkinyĩtie mbere ya kamĩtĩ ya bunge ya gĩthomo kũrĩa mathing'ĩrĩirio gũtarĩria gĩtũmi gĩa thirikari gũtũma mũigana wa ciringi 16,900 kũrĩ mathukuru ta mbeca cia mahũthĩro ma arutwo handũ-inĩ ha ciringi 22,000 iria ciahĩtũkirio nĩ bunge mũbango-inĩ wa kũnyitĩrĩra mathomo ma secondary. Unless something happens, the school system will collapse. Minister for Finance says he has disbursed all the money. Could the Minister for Education say, why are you retaining the monies? And by the way, let us not live a lie. The budget we provide cannot give 22,000 to each child. In Kenya, it is not possible. It is less. If you look at the total budget for the year and you divide by the number of students we have in this country, instead of 22,000, we are funding up to about 16,900 shillings. Nikumana na mũrũgamo ũyũ wa bunge mendire kũmenya gĩtũmi gĩa thirikari gũkorwo ĩgĩtũma mamirioni ma mbeca kũrĩ thukuru cia maigĩrĩra gatagatĩ-inĩ ka ũnyihu ũyũ wa kĩgĩna gĩa thirikari. Gũkũ Mbadi endekithĩtie gũturanĩrwo kwa mĩthemba ĩtiganĩte ya mbeca iria ihũthĩkaga kũnyitĩrĩra mathomo ta NGCDF nĩguo kũhũthĩria thirikari mũrigo ũyũ. The ministry is disbursing funds to non-existent schools and in a very inequitable way when it comes to the spread of this country. You are running a ministry that should be rebranded to be called a cartel. We talk about Bomet High School. We received 50 million. Bomet High School does not exist, but you send this money through Tenwek. These monies that we have all over the place, we could consolidate them. For example, if you give me back NGCDF, give me 40% that you have allocated to bursaries, give it back to me. It is going to be over 20 billion, 22. Give it back to me and it's going to disappear to the ministry. I add it to capitation. Nikumana na gũtharara kwa ũtonga wa bũrũri rĩu thirikari yambĩrĩirie gũthugunda mũbango wa kũhũthĩra igoti rĩa VAT kuoya ngombo ya kũnyitĩrĩra rũhonge rwa mathomo. Ĩrĩ ta njĩra ya kũhũthĩria thirikari mũrigo wa ngarama ya igũrũ ya mathomo ũndũ ũrĩa ũreganirwo naguo na njĩra nene nĩ ambunge. Now HELB wants 3 shillings of VAT. Another group would want another certain percentage for PE. Another one will come for other percentages of collection of revenue. This will be a dangerous trend for our country, and we may not have a budget to implement for projects that are there. We must think of innovative ways of financing our expenditure in this country. Expenditure world over of a country is funded through 2 methods, on budget and off budget. It is not unique to Kenya. Igũrũ rĩa maya Mbadi nĩ ahinyĩrĩirie mũrũgamo wa thirikari kũnyitĩrĩra mathomo gũkũ bũrũri-inĩ kũhĩtũkĩra kwandĩka arutani makĩria. Akiuga marĩ mũbango-inĩ wa kwandĩka mũigana wa arutani 20,000 mweri wa mbere mwaka ũkĩte. Ũndũ ũmwe na arimũ a intern 20,000 othe arĩ igũrũ rĩa arimũ 76,000 arĩa marĩkĩtie kwandĩkwo kuma Kenya Kwanza yaingĩra wabici-inĩ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya. Ruhonge rwa gũthũrima mĩrutĩre ya wĩra ya maabitha a borithi rwa IPOA rĩu nĩ rugĩte andũ 65 nĩo makuire kũrũmĩrĩra mĩrũrũngano ya Gen Z na andũ angĩ 342 makĩgurario ũru na maabitha 171 a borithi no magĩtigwo makĩhonia nguraro. O nĩ kũringana na riboti irerekereirio nĩ IPOA ya ũthuthuria wa ũrĩa rũhonge rwa borithi rwatangĩkĩire mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrĩga gũtabanio nĩ mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Riboti ĩrĩa yonanĩtie maabitha amwe a borithi nĩ mahũthĩrire hinya mũkĩrũku kũng'ethanĩra na arũrũngani. Maina Kĩhumo na riboti ĩno. Nĩ mĩrũrũngano ĩrĩa ĩtigĩte ngoro nyingĩ igĩcaya nginya ũmũthĩ kũrũmĩrĩra ikuũ nyingĩ iria cionekire thikũ inya iria IPOA irahũraga ndurumeni, magana maingĩ makĩgurara na indo cia mamirioni ma mbeca igĩthũkangio. Hathara ya mĩrũrũngano ya kuma tarĩki 12 tarĩki 17 na 25 mweri wa gatandatũ na Julai 7 kũringana na riboti ya IPOA, andũ matanyihire 65 nĩo moragirwo, raia 342 makĩgurario
Vrithi 171 nao magitigwo na nguraro thutha wa nyanake iria cietuaga arurungani kuingirira mirurungano iyo na gucungiriria uthukagia wa indo nginya gutharikira ceceni cia Vrithi, igoti hamwe na mavengi. Thiini wa mirurungano ya Sabasaba handu 41 nio moragirwo, 147 makigurario, Vrithi 72 makigurara na andu 760 magiikio ngono. Oho ngari igiri cia Vrithi ni ciathukangirio mwena wa Juja, 5 mwena wa Meru, 1 mwena wa Kakamega na Bungoma. Ceceni ya Vrithi ikigwatio mwaki mwena wa Kagumo, Kirinyaga, Olkalau na Ndunyu Njeru thiini wa kaunti ya Nyandarua. Ona kuo Dagoretti na ceceni ya Villa Nairobi oro nacio ni ciacinirwo. Vegimwe ni atuirwo mwena wa Githurai kuringana na rivoti ya IPOA. Ngari imwe ya ruhonge rwa mutharaba mutune igithukagio mwena wa Meru na ngari ya mundu kiumbe igithukagio mwena wa Githii. Oho IPOA ni tugiritie maabitha Vrithi kuma mwena wa Gicũa-ini kurumirira uria matangikire mirurungano na njira ya thayu mugaru na kaunti iria ingi iria ciagomeirwo ni mbukirira na nditimurano. IPOA ikiuga mirurungano ni yagomeirwo ni wagarari wa gatiba hari ihoto cia umundu, na Vrithi makiaga uigiririki hamwe na uregeria wa ihoto, naguo uhuthiri wa nyanake ugicagacia muoroto wa mirurungano. Thiini wa icigo iria ciagomeirwo na njira nene ni mirurungano ino ni hamwe na kaunti ya Mombatha, Meru, Embu, Nyeri, Laikipia, Uasin Gishu, Kakamega gatagati ka ingi. Vrithi ni morotetwo kumana na uhuthiri wa ngari itari na number plate, Vrithi gwithaya uthio niguo matikamenyekane, o undu umwe na kuhitha maritwa mao na kwirorera uthukagia wa indo ugithie na mbere hamwe na uici miena itiganite. Ndogo ya kuruta maithori kuringana na IPOA ni yahuthikire kambeini ya urigitani ya Jumia Mosque, kuringana na rivoti iria ningi onanite ati Kitengela Sub County Hospital ni yakorirwe kihithukirwo ni nyanake iria ciathararirie motungata na gucoka guthukagia indo thibitari-ini uyu. Namba ya aria maikitio ngono kuria IPOA ihotete guthuthuria ni andu 1,126, andu 223 makirikia gukinywo igoti-ini na guthitangwo na mahitia matiganite nginya maitoi. Kungi magoti makiorotwo kumana na vaini cia iguru iria makoretwo makirekereria arurungani nacio. IPOA riu ni mandikithitie munene wa Vrithi gutigagirira Vrithi ni marumirira gatiba ya bururi riria maratangikira mirurungano ya thayu kuringana na gicunje kia 37 gia gatiba ya bururi na gutigirira ni makurikana wega hamwe na ngari iria marahuthira hindi ya mirurungano na matigirire kwina aheani ya utungata wa urigitani. Oro havitha nao ni mabatie gukorwo makirorwo wega na irio o undu umwe na mai. Handu-ini ha Kameme TV, Njitagwo Maina, Kihumo. Wabici ya mutongoria wa thitango cia muingi ni iteteire itua riayo ria guthitanga amwe a andu aria marakuruhanio na ngaya cia hindi ya mirurungano ya Gen Z undu umwe na mururungano wa Sabasaba na thitango ciotoi. Mutongoria wa thitango cia muingi Renson Igonga augite ciiko ciothe ciratharikira nyumba cia thirikari ni ciotoi na hatiri uteti uraingirio wabici ino ikiuga ikinyanirie matua maya thutha wa guthingata watho wa bururi. Mobi wa Chege na ripoti ino. Iriti auria wari munini wa President Rigathi Gachagua, Kinyanjui Wanjiru na Sarah Wanjiku ni gatagati-ini ka aria makuruhanitio na thitango cia utoi kurumirira mirurungano ya Gen Z. Wabici ya thitango cia muingi igikinyiririe ciiko o ciothe cirarongoreria nyumba cia thirikari cikuagwo ta ciiko cia utoi. Terrorism is not only when you bomb using bombs, but if you make acts that are endangering human life, government installations, that is an act of terrorism. So we must understand where we are coming from. That is why we are able to charge people under that act. It is not that there is anything. And we must understand that when we charge people, they must not always have guns or bombs for us to charge under that act. This is a law that was passed in 2014.
akiaria hindi ya mathomo ma guthingatithia kihoto ruhonge-ini ruru. Mutongoria wa thitango cia muingi Ranson Ingonga oho ni aheranitie ruhonge ruru na kuingirirwo ni uteti, akiuga maratacokia matua mao kumana na ugira uria mamukira. PPP does not work under any direction or authority of anything. And it doesn't mean that if demonstrations are against the executive, when the DPP makes a decision, it is from the executive. No, we make our own decision based on the law and evidence available. Terrorism charges under Porter. Maybe most of us have not read the act. If you read my statement very well, it is very clear. Go to that act, read what it provides. Amwe anyitite mi magitaburukia macungiririo ma matua matagirire ari kwagarara ihoto cia muingi. The International Justice Mission, we for many years represented victims who had been accused of what you would call trumped up charges. And therefore the gap that we saw was that what then made a prosecutor make that decision to charge? What guided him? And we found that there was no policy. Maya magithiaga na mbere, mubunge wa Manyata Gitonga Mukunji akamenya rucio rwake rwigie thitango iria imung'etheire cigie utoi thutha wa gukuruhanio na mirurungano ya Gen Z tariki 26 mweri ukite. Set by this court on 10 July 2025, which I would wish to restate that each respondent P and is hereby admitted to bond over 1 million with one surety of a similar amount or in the alternative cash bail of 300,000 with provision of a contact person, that the respondents shall not interfere with any ongoing investigations related to alleged offences under inquiry, and that each respondent undertakes to cooperate with investigators when called upon to do so. Mukunji guthii na mbere gwikara nja na bodi ya hau gabere ya ciringi 300,000 nona gukiri uguo no athite na mbere kumenereria thirikari niko mukuruhania na ciiko cia utoi atari na mahitia agikinyiriria ndegukira a Kenya makinya mario ni thirikari. Nimeota nikiwa vitu mingi, lakini sijawahi ota nikiwa gaidi kama Osama bin Laden. Na mimi nataka kusema kwa sababu hii maneno ni ya siasa. What I will not accept ni mimi kukua ati mumeniwekea mizigo nikose kufanyia watu yangu kazi ama nikose kuwafanya representation. Ngiribotera Kameme TV, ritwa riakwa ni Mubi Wachege. Na mwireri riboti ya Mubi Wachege natunegereria mweke wa guikiria ria mbere utuku wa umuthi rugathiura mutambo ndiracokereria na mangi. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Je, unajua kuwa wimbo wa taifa wa Kenya ulitokana na wimbo wa Kipokomo, mojawapo ya kabila za pwani nchini Kenya? Wimbo rasmi ulitungwa na Thomas Johnson Kalume. Ili kuset asante kwa kunipigia kama skiza tune yako, dial *811*622#. This month on Star Times, and the drama never lets up. Loyalty is tested in a war for power on Gangs of Manila. When blood and truth collide, truth tests loyalty. Welcome to Sagrado. Watch Gigi's ruthless quest for justice in beautiful revenge. Experience the epic love story of Rama and Sita in Ramayan. Two sisters, one destiny. Together, they are unstoppable on Divya Drishti. Renew your subscription for 2 months on your current bouquet and we'll upgrade you to the next high bouquet absolutely free for 2 months. Don't miss a single heartbeat. Stream all your favorite channels and shows on Star Times on Star Times. Enjoy digital life.
mwiroreri mwende nĩ ndacokereria tũthiĩ na mbere na mangĩ marĩa matigarĩte. Na nĩ atĩ arigitani kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ matabanirie mũrũrũngano kumenereria thirikari ya kaunti ya Kiambu, makiuga ndĩkoretwo ĩkĩrũmbũiya mateta mao ona thengia wa gũkorwo makĩrutĩra gũtungatĩra mũingĩ wa kaunti ĩyo. Arigitania maugĩte kwa ihinda rĩa thikũ 60 hĩtũku makoretwo maigĩte mĩro yao thĩ na gũtirĩ mũndũ ũrathingata mateta mao, marĩa nĩ hamwe na kũrĩhwo mĩcara ya igoto na thirikari yo kwaga kwandĩka arigitani a kũigana gũtungatĩra namba nene ya arwaru arĩa marĩ kaunti-inĩ ĩyo. Mwandĩki witũ Wambui wa Njuguna na riboti ĩno. Ihinda-inĩ rĩa thikũ 60 motungata kaunti-inĩ ya Kiambu makoretwo mathararĩte kũrũmĩrĩra mũgomo wa arigitani. Ũmũthĩ arigitani aya matabanĩirie mũrũrũngano nja wa thibitarĩ wa Kiambu level 5 na gũthiĩ nginyagia mbunge-inĩ ya kaunti ĩno, gũkũ makimenereria thirikari ya kaunti kumana na kwaga gũthikĩrĩria mateta mao. Kiambu County na kaunti zingine zote kwa ile mgomo wa kitaifa kwamba zile mambo ya promotion watatekeleza, wataandikisha madaktari, wataleta madawa, wanafanya hospitali zifanye kazi, lakini Kiambu County haijatekeleza. Ndari thondekanaga na coka tuike ndangihota guthondekwo we mwene akirwara. Koguo riu tukamba kuga kindu kia mbere gwatukire guothe ukorwo ndagitari othe mena medical cover na Kiambu ni ukoretwo kwina thina ucio muno. Kuringana na mwandĩki mũnene kĩama-inĩ gĩa KMPDU ndagĩtarĩ Davji Atela, thirikari ya kaunti ndĩkoretwo ĩkĩonania wendi wa gũtangĩkĩra mathĩna ma arigitani, na ũguo matikũguoyohio nĩ mĩkana ĩrĩa mararutĩrwo. Wagonjwa wanateseka. Ile makubaliano yote ilikubaliana hapo awali mwezi wa Mei hadi wa leo haijatimizwa. Tunataka governor aongee na watu wake waajibike, maana hawezi kuwa na mkutano na watu na hawezi toa solution. Ndio maana hii mgomo umekuwa 6 days, si juu ya madaktari bali juu watu ambao wameandikishwa kwa county na governor. Mateta ma arigitani aya nĩ hamwe na gũkorwo matarĩ na rĩera rĩega rĩa kũrutĩra wĩra, mĩcara ya igoto, kwaga kwambatĩrio ngathĩ kũrĩ arigitani arĩa makinyanĩirie ikĩro gatagatĩ ka mangĩ, gũkũ makĩhĩta kwaga gũcokereria mĩhang'o ya kũheana motungata mbere ya mateta mao metheirwo kĩhonia. Kiambu transfer ciĩkagwo every Friday. Koguo Friday ndagĩtarĩ makorwo makamenya is a transferring day. Ũguo nĩ kuga mũndũ ũcio ndahetwo mahinda ona magwĩcira angĩbanga gũkũria area ĩno. Hamwe na ũguo nĩ mendekithĩtie namba ya arigitani ĩkorwo ĩkĩongererwo kuma 300 nginyagia 600 nĩguo mahote gũtangĩkĩra arwaru ũrĩa kwagĩrĩire gũtarĩ na mũhatĩkano. Kuma hĩndĩ ĩyo mwaka wa 2024 mwaka mũthiru gũtirĩ promotion ĩkĩtwo gũkũ county, noguo nĩ gũthiĩ kwaga gũtĩa watho wa igoti. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njuguna. Kũngĩ nakuo mwanake ũmwe kuma itũũra-inĩ rĩa Kĩrindo kaunti-inĩ ya Meru ararũĩrĩra muoyo wake thibitarĩ-inĩ ũmwe mwena ũcio thutha wa gũthecwo cindano ĩna thumu ciĩga-inĩ ciake cia thiri. Kũrerĩkana Shadrack Mũrĩira arahobanĩirio nĩ arũme atatũ agĩkwĩrwo kwĩyamĩra mũgũnda-inĩ ũmwe wa ndagĩtarĩ itũũra-inĩ rĩrĩ na maramũikia ngari-inĩ na thutha ũcio maramũtheca na cindano ĩna thumu ũrĩa ũrerĩkana wahota kũmũtiga atarĩ na ũhoti wa kũgĩa na ciana kana no ũmũrage angĩaga kũrigitwo. Gathoni wa Ng'ang'a nĩ ũratũhinyĩria ici. Kĩeha na ihoru nĩ igũmĩire aikari a itũũra rĩa Kĩrindo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Tigania ya irathĩro kaunti-inĩ ya Meru thutha wa mwanake gũthecwo cindano ĩna thumu ciĩga-inĩ ciake cia thiri. Kũrerĩkana mwanake ũyũ ũrĩa ũkũrĩkanĩte ta Shadrack Mũrĩira anyitirwo nĩ arũme atatũ makĩmwĩkũĩra kũiyamĩra kuma mũgũnda-inĩ wa ndagĩtarĩ ũmwe, ũndũ ũrĩa Mũrĩira areganĩte naguo. Wakati nilipokamatwa ilikuwa Ijumaa tarehe 27. Wakati nilipokamatwa na wenye walinikamata alikuwa ananiambia mimi ni mwizi wa miraa.
Kuringana na Mureira, ndagitari ucio mwene mugunda na uria kurerikana arutaga wira thibitari-ini wa Mikindori level 3 niwe wamakuire na ngari hamwe na arume atatu aria mamunyitire na kumutwara nginyanagia gwake mucii kuria arutirwo nguo kia hinya na gucoka guthecwo cindano iri na thumu wa rangi mutune, undu uria wamucungiriirie kuringikanirwo. Akaambiwa na watu asiweze kunipiga kwa mwili, alipeleka kwa polisi. Akasema yes, kaingiza kwake nyumbani. Akaambia watu wake siwezi mpeleka ndani akiwa namna hiyo. Akaweza kuingia kwa nyumba, asomoka na sindano, akaweza kuwaambia wanitoa kwa gari, toa turosa yeye mwenyewe. Akaweza kunidunga na hiyo sindano sehemu zangu za siri, ikapiga nduru mara moja, ikafenti. Mureira ni ugite itanya ria arume aya riari ria kumutua thata. Kutoka hapo nikajikuta nikiwa kwa polisi. Polisi kuwaambia venye nimefanywa, akanipiga kofi, nikaanguka. Polisi akanisika, akaniruhusu hapo kwa selo. Kwa saa 11 hapo na nusu nikaasiliwa, nikaelekea manyumbani. Kufika hapo Kilindo nikaanguka. Na rafiki yangu mwenye anaitwa Etonga ndiye nilikuta hapo akiwa na kandee, anisukua wakanileta kwa wazazi. Kutoka hapo wazazi wakanisukua. Tarehe 2 mwezi wa 7 tukateremka Mikindori. Kuringana na ithe Festus Kaferia ni ugite kwa ihinda riri Mureira no arathie na mbere na kwamukira urigitani ona gutuika maumirira ma uthurimi wa urigitani wa X-ray wonanitie thumu ucio wahota kumunina hinya wa guciara ona kana ucungiririe gikuo. Tukapewa barua, tukaenda pale kwa daktari yule alikuwa pale anatuandikia. Sasa akaniambia hii kazi imekuwa ngumu, hii barua lazima tuandike report na upelekee polisi. Kuhana uguo muratawe wa hakuhi wa Mureira uria wamuteithiriirie thutha wa giko giki ni ugite muturire wake uri ugwati-ini kuona ni aratumirwo ndumiriri cia kumuguoyohia ni andu aria kurerikana matabanirie giko giki ona thengia wao kuhura ripoti ceceni-ini ya borithi ya Mikindori. Wanasema eti wako na pesa na hakuna mahali ambapo hii familia itaweza kumpeleka. Tunaomba serikali hii maneno ishughulikie haraka iwezekanavyo. Amesema witness wale ambao wameenda wakaandikisha statement kwa polisi atamake sure awatakanyanga kotini hiyo siku ya koti. Aikari a itura riri ni moritie thirikari itashukie ikinya ria narua na gwikia ngono ekuirwo aya na gukinyaniria kihoto kia mwanake wao. Serikali ione venye itatusaidia kwa sababu sisi hatuna nguvu. Juu hapo tumetembea hata ni juu yao wametusaidia, sisi hatuna nguvu zaidi, tunataka tu serikali ichukue hatua ione venye itatusaidia. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Gathoni Wang'ang'a. Igoti rinene ria Naikuru ni rituiriire afitha wa borithi Jackson Kipkoech Rono kĩoho kĩa mĩaka 30 njera thutha wake kunyitikana na mahitia ma kũraga afitha wa borithi Christopher Kimeli mwena wa borithi cia ngui section 58 mweri-inĩ wa kanana mwaka wa 2023. Agikinyaniria itua riri mucirithania Julius Nangae augite gitumi kiria Kipkoech yaheanire gia kũraga mũrunawe gitire na muthingi wa kũraga mundu. Wanjeri wa Kariuki na ripoti ino. Na afisa wa probation mbere ya mucirithania wa igoti ria Naikuru Julius Nangea nikuo Jackson Kipkoech akinyirio akigomerwo ni thitango ya kũraga mũrunawe niwe Christopher Kimeli mwena wa Dock section 58 mweri wa kanana mwaka wa 2023. Nangea agikinyaniria itua riake ria gukundika Rono kĩoho kia miaka 30 niaugire ati gitumi kiria aheanire ti kiganu na gitire na muthingi wa kuruta mundu muoyo, akiuga mwikuro ndari na watho wa kuoya watho moko-ini make na kũraga Kipkoech. So having reviewed all the relevant factors and circumstances, baada ya kuangalia mazingara yote na hali ya kesi, the court sentences him to 30 years imprisonment. Koti na kupea kifungo cha ndani cha miaka 30. 30 years imprisonment. Atatumikia miaka 30 gerezani. Naomi Kirui, wakili wa familia ya Kimeli, ni atugeretie itua ria igoti ria gwika mituki na gutuithania cira uyu kwa ihinda ria rungu rwa miaka 2. Tumeona haki imetendeka. Hii ni kesi ambayo wakati ilipotokea
kulikuwa na dhana mingi sana kule nje kuwa ni nini chanzo cha maafa ya Sergeant Christopher Kimeli kule mtandaoni. Lakini koti ilifanya haki na ikatoa hukumu kuwa muuaji ambaye pia alikuwa polisi, anaitwa Jackson Konga, alifanya mauaji kwa kusudia. Na kwa leo tumekuja kwa sentencing na koti imetoa sentence ya miaka 30 years custodial sentence. So kama wakili wa familia nimeona haki for my clients na ninashukuru sana. Mwena wa family ya Kimeli makiuga ona gikorwo manari na mwihoko ate mwikwirwo ni akuhomea kama kiria kihoto kia mwana wao nikionekete. Sisi pia kama wanakijiji na raia wa Lembuskwet tunafurahi sana kwa haki ambaye familia imepewa. Kufungwa kwa miaka 30 kwa Corporal Konga baada ya kumua Sergeant Kimeli tunaona ni haki. Kwa sababu alijaribu sana kujitetea, mara yake ya kwanza kuua, mara ya hajawahi fanya nini, mara alitusiwa ndio akaua, lakini judge mwenyewe Justice Nangea ameweza kufanya hukumu na tunasema hii ni imani kwa mahakama yetu. Reu makiuga kuona shira wa mwana wao na watuithanio undu uyu ni ukuongerera mwihoko wa magoti kuri ya Kenya. Tunashukuru mahakama kwa kuharakisha kesi yenyewe. Ni kesi ya mauaji na imefanyika chini ya miaka 2. Tunajua hata hii hukumu Jackson Konga muuaji amepewa ya miaka 30 haitarudisha ndugu yetu Christopher, lakini ni ile haki ama ile inaitwa due process ya the law has taken its course, it has come to an end, na yeye amehukumiwa kuwa aliua Christopher Kimeli kwa kusudia. Ameambiwa ile maelezo anapeana kwa nini aliua Christopher Kimeli haikuwa sababu ya kuchukua maisha ya Christopher Kimeli. Rono arina ihinda ria thikũ 14 gucokia cira riko. Gerifotera shesheni ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Wanjeri wa Kariuki. Uthuthuria uria wikitwo ni gikundi kia mwelekeo riu ni wonanitie gicunje kinene kia arume matiitikagira kuriha ruracio rwa atumia ao mataikaranĩtie kwa ihinda niguo mambe mamenye atumia ao wega na mitugo yao. Uthuthuria ningĩ no wonanitie arume aingĩ arĩa marihaga ruracio ni kuma icagi-inĩ gũkũ na arĩa maikaraga mataũni-inĩ makĩrĩkana matikoragwo magĩkĩrĩra ũndũ ũyũ. Igũrũ rĩa mothe, riboti ĩno yugĩte atĩ thĩna mũkĩrũku ũrĩa ũgũmĩire mũingĩ wa bũrũri nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa maramũrĩkwo makĩrĩkana nĩ ũracũngĩrĩra andũ kũremwo nĩ kũrĩha ruracio. The idea of cost sharing, while 35% opposed. Gradual payment of the bride price payment, 83% supported, while 17% opposed, meaning that the 83% said that the bride price should be paid through a period of time as the couple continues to live together. And finally, bride price as a reward scheme for good behavior. On this, a majority of men say that they should be given an opportunity to at least live with a woman and get to find where their character matches what they want. And if their character matches what they want, then they should pay the bride price in terms of their behavior and what they found during the marriage. Men have dropped the role of paying dowries, and even when we find issues in family matters, you find that women end up criticizing the men that you didn't even pay dowry for me. So this has brought about issues in families and even ending up to a divorce or rather broken marriages. Yeah, so we thought it wise to want to find out what could be the cause, where are we headed, and why are these issues arising amongst us in society. So that's why we took the step to want to find out. Okay, according to the findings, we found out that it is just modernity and also the change in times that people, men and women, they are in urban areas. We realized that 50% men and 50, it was a 50-50 point of. People
Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Gatano tariki 25 mweri uturi, kambuni ya Pwani Oil ni magacera matura ma Kahũnĩra, Kanjai, Kĩangima na St Joseph mwena wa Gĩthũngũri kunyitanĩra na arĩmi arĩa maigaga ng'ombe cia iria. Ni magoka gũkuonia njĩra njega ya gũkama ũgĩtũmĩra maguta ma Sour Milking Jelly marĩa makoragwo marĩ soft na magatigĩrĩra atĩ ng'ombe yaku nĩ ĩrakamĩka na njĩra njega ũũ atĩ ndĩngĩhitha iria. We mũrĩmi wa iria nĩ ũkeyumĩria wone ũrĩa maguta ma Sour Milking Jelly mokĩte gũkũguna harĩ ũrĩmi waku. Nĩ Friday tariki 25 mweri ũtũrĩ kũrĩa Kahũnĩra, Kanjai, Kĩangima na St Joseph. Usife moyo, weka matumaini yako hai. Ipo siku maombi yako yatatimia. Ipo siku neema itashuka maishani mwako. Zidi kuweka matumaini yako hai. Kwegwatira skiza tune tumaini hihinya *811 *48# wegwatira skiza tune tumaini thimũ-inĩ yaku mothe *811 *48#. Kenya nĩ bũrũri mũrathime na ũtonga wa marĩa matũrigicĩirie. No ciĩko cia andũ magĩetha mĩaramano nĩguo kwagĩrithia mĩtũrĩre yao nĩ ĩmwe ya mĩhĩnga mĩnene ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthũkangia ũtonga ũyũ. Tũhandaga mweri wa 10 kuma mweri 15 mbura ĩkoragwo yurĩte, no thaa ici gũtirĩ mbura. Rĩu na tũgakinya bandũ tũkeuria atĩrĩrĩ, kana mama mwathani nĩ kanga yũrakarĩte nĩ ithuĩ. Nyitanagĩra na Gĩtaũ wa Wanjikũ wa mũthenya wa Jumamothi thaa 3 cia hwaĩ-inĩ agĩkũrehera maingĩ megiĩ ũtonga ũyũ. Ndinogo ici irarĩa igatiga gũtarĩ na mũcere. Na cio mbĩa-rĩ, cioka kũmũcere irĩ gũkena. Mũnyamũ nĩ mbicũri. Ũrĩa ũrabatara kũramatwo na kũgacĩrithio nĩguo kũnyitĩrĩra ũtũũro wa andũ na nyamũ. Nĩ gũkũ gwa Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Mwirori mwende nĩ ndacokereria rĩrĩ nĩ ikereka rĩa gatatũ rĩa mũtambũrũko witũ ũtukũ wa ũmũthĩ. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ makĩria ma ciringi bilioni 500 nĩcio cihũthĩkaga o mwaka sekta-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ, na mbeca ici nĩ iria Kenya marĩhaga kuma mĩhuko-inĩ yao rĩrĩa mathiĩ thibitarĩ. Ingĩ nĩ kuma kũrĩ thirikari kũhĩtũkĩra magoti marĩa ĩrogotaga kuma kũrĩ mũingĩ, nacio icio ingĩ nĩ kũhĩtũkĩra honge itiganĩte cia kũheana ũteithio. Rĩu anyiti itemi sekta-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ makiuga no nginyagia sekta ĩno yarĩrwo wega nĩguo ĩhande kĩũmbe. Oho nĩ kwendekithĩtio ũthuthuria kinyi ũtabanio wa icigo itiganĩte mbere ya ũgũri wa ndawa nĩguo o gĩcigo gĩkaneagwo ndawa iria irabatarania, ũndũ ũrĩa ũrerĩkana nĩ ũgũteithĩrĩria kũnyihia ũhoro wa ndawa gũthũkaga rĩrĩa cigĩtwo mathito-inĩ. Wangui wa Mũirũrĩ na riboti ĩno. Sekta ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ ĩmwe ya sekta iria ibataraga gũkorwo igacĩrithĩtio makĩria na njĩra ya gũthukĩrwo kĩgĩna gĩa kũigana. No na gũtuĩka Kenya ndĩhotete gũthukĩra sekta ya ũgima wa mwĩrĩ gĩcunjĩ gĩa 15 harĩ igana kĩa bajeti ya bũrũri, o mwaka sekta ĩno ĩhũthagĩra ciringi bilioni 550, bilioni imwe ciacio ikiuma kũrĩ honge cia kũneana ũteithio, nacio icio ingĩ ikiuma mĩhuko-inĩ ya Akenya, na ingĩ ikiuma kũrĩ thirikari kũhĩtũkĩra magoti. Anyiti itemi makĩendekithia Akenya gũkinyĩrio motungata. Wamũkĩrani wa andũ thibitarĩ cia thirikari nĩguo wagĩrĩire gũkorwo ũkĩimprove. Ũgakora mũndũ athiĩ-rĩ, harĩa arara raini kuonwo-rĩ, ndararumwo, arara raini handũ hatheru,
handu hega arara raini handu angiona mai ma kunyua na athie kwa raini ri ona kioro kiria kwenda guthie ni githeru no ungikorwo indo icio ti njega ri mundu akuriganirwo kinya ni ndagitari uria wi kuu mwega na niguo gutigirira tabarira irio ciothe irahuragwo njeki na kigina kiria kiarugamirio gia kuma kuri honge cia kuneana uteithio itina kubobana anyiti itemi sekta-ini ya ugima wa mwiri maugite thirikari ibatie gutigirira tabarira ici ni ciehanda niguo Kenya ndigacoke ugwati-ini na ikuo kwiyumiria. Riu ndona iria mokire makauga program ya HIV ni itu, program ya tuberculosis ni itu na program ya family planning ni itu. Riu na thirikari ikagonderera tondu ireciria uhoro ucio wa guteithĩrĩrio mwena ucio ri ni wa nduire ndugutura no riu mundu uyu ureheria higa riake ndona ri thina ukite ati ndarakoretwo anyitithanĩtio na mahiga maya mangĩ merĩ koguo rĩu ũngĩeheria thaburia nĩ kũgwa na hau nĩho rĩu thĩna ũrĩa twĩ naguo no kinya thirikari ĩcirie ũrĩa ĩgũcokanĩrĩria mbeca ici mahiga maya mangĩ merĩ ma andũ cia mũhuko na mbeca iria uma tax iria tũrĩhaga nĩgetha ihote kũnyitĩrĩra thaburia ĩyo wega. Without that data, definitely we are then walking and groping in the dark, and it's just then a matter of time to start seeing an increase in the number of cases, malaria cases, for example, TB cases, HIV, maybe a return of mother to child transmission. And we therefore need to be wary that much as we are now talking about this reduction in what you call strategic and forums like this, but it is going to translate to deaths very soon. Oho ni mahinyĩrĩirie bata wa mũingĩ kũheo mathomo makĩria megiĩ mĩikarĩre nĩguo kũmenyerera ũgima wao wa mwĩrĩ ona kũhĩtũkĩra mĩrĩre kuona gĩcunjĩ kĩa 37 harĩ 100 gĩa ikuũ ciumanaga na mĩrimũ ĩrĩa ĩtarĩ ya kũgwatanio ĩrĩa andũ mangĩrigĩrĩria. Ũgima wa mwĩrĩ ũthondekagĩrwo mũciĩ ndũthondekagĩrwo thibitarĩ na no kinya andũ aitũ maririkane ũguo thibitarĩ nĩ ngaraci ya guthondeka ngari ya thuka indo ici twahe ciana pizza hamburger ngũkũ ithiĩte igakarangwo na kũu nduka-inĩ no kinya ciĩkĩrwo lebo nĩgetha thiĩ kauga atĩrĩ we wenda kũhe mwana waku pizza no kinya ũmenye pizza ĩyo ĩna cukari mũkĩru no kinya ũmenye pizza ĩyo ĩna maguta matarĩ mega nĩgetha ti gũkũgiria ũgũre no nĩgetha ũkĩgũra ũgakorwo ũkĩmenya o ũrĩa twekire na thigara rĩu mũndũ akĩgũra thigara nĩ akorwo akĩmenya ĩno no ĩnjũrage no nĩ ngũgũra. Marĩtio ũũ hĩndĩ ya gĩikaro kĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ kĩrĩa gĩkũrehete hamwe athũrimi a mohoro na anyiti itemi sekta-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ oho makĩũria ũgũri wa ndawa ũtabanagio kũringana na mabataro ma o gĩcigo nĩguo kũgirĩrĩria ndawa itigathũke. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ. Kũngĩ nakuo igoti nĩ rĩathanĩte mwĩkũĩrwo Kennedy Kalobotole ũrĩa ũrakuruhanio na kũraga arwaru erĩ thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta ahingĩrwo thibitarĩ-inĩ wa Mbagathi rungu rwa ũgitĩri mũnene kũrũmĩrĩra kũhotoma kwa ũgima wake wa mwĩrĩ. Na ũũ nĩ thutha wa mũcirithania Daisy Mutahi gũthũrima riboti cia ũgima wa mwĩrĩ wa mwĩkũĩrwo ũyũ ũrĩa ũgũmĩirwo nĩ mĩrimũ ngũrani na nĩ arabatara kũrigitwo kaingĩ kaingĩ. Maya mokĩte ũrĩrĩ ũthuthuria ũrathiĩ na mbere wa gũkũrana ũrĩa Kalobotole ahotire kũraga andũ erĩ thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta thengia ya ũgitĩri wa gĩkĩro kĩa igũrũ ũrĩa ũkoragwo gathĩkĩtwo thibitarĩ-inĩ ũcio. The state has demonstrated that there are compelling reasons for continued detention of the respondent. Flowing from this, then, is the third issue of where would be the ideal place to hold the respondent. And on this, the state had initially proposed Kilimani Police Station, stating that the respondent was receiving treatment. Subsequently, they changed this position and required the suspect to be detained at a secure institution which has medical facilities. The defense on the other side, while citing Article 43 of the Constitution, stated that the accused person was unwell and needed to continue treatment at Kenyatta National Hospital or at any other public medical institution which is named. It becomes clear from the submissions herein that the respondent is unwell and requires close medical monitoring.
It is, however, my considered view that it would not be prudent to have the respondent detained at Kenyatta National Hospital at this point in time, for reasons that this is the scene of the alleged crime, and statements are yet to be taken from witnesses, which maybe would include the patients and the doctors at this facility. There was also an assertion that there is another incident, there is another crime also being investigated, which has been linked to the accused person, as it will be seen from the supporting affidavit of the investigating officer on record. So this place may also not offer the necessary ambience for the respondent, mentally and emotionally, to receive treatment, because it will be taking him back to a place where he has been suspected. It may not be the best place for him. So in view hereof, I find that the best place to hold the respondent on a pre-charge detention would be a public hospital nearby, and in this case, I find that he can be placed at Mbagathi Hospital. So the final orders are as follows. The state has demonstrated good faith in the application, that there exist compelling reasons for continued detention. Kũgĩna kuo Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen nĩahete notithi maabitha a thirikari arĩa maretĩkĩria wendia na ũnyui wa njohi itakinyanĩirie ikĩro ciendio matũũra-inĩ marĩa marũgamĩrĩire. Murkomen akĩaria arĩ taũni-inĩ ya Kapsabet hĩndĩ ya kĩgomano gĩa 19 kĩa ũgitĩri matũũra-inĩ kaunti-inĩ ya Nandi, augĩte wendia wa njohi ici no nginyagia ũkinye mũthia, amwe arĩa marahutio mũno nĩ arutwo na mbeũ njĩthĩ. Na wauzaji wa pombe haramu wanajaribu kulenga hawa vijana ambao wako katika kaunti, wale wamezaliwa hapa na pia wale wamekuja hapa kwa minajili ya masomo. Utapata kwamba kwa sababu ya ile mambo ya shida ya utengenezaji wa pombe haramu nyingi zikitoka katika counties yenye iko na molasses na penye ethanol inatumiwa, na mnajua Kericho ni karibu, Western ni karibu, na zaidi Kisumu ndio karibu, na kwa sababu hiyo tuko pia na pressure ya ile pombe inatolewa kwa sehemu zingine za Kenya, Nairobi, Thika, na pia kwa sababu ya majirani wako karibu, tuko karibu na border. Kwa hivyo ningependa kusema kwamba hiyo ndio changamoto tunapambana nayo hapa. Ingawa maafisa wa polisi na idara ya polisi wamejaribu, kuna nia kati yetu, na pia ni lazima sisi leo kwa majadiliano tunayo tusikizane ni njia gani bora tutafanya ili tumalize hii janga ya pombe haramu na madawa ya utumizi wa madawa ya kulevya ambayo inaumiza vijana. Kwa hivyo tunajua pia kwamba katika ile ripoti tumepewa ni kwamba yenye nachangia zaidi pia ni kwamba ulegevu kidogo katika idara yetu hii ya usalama, kwamba maafisa wetu wa mashinani, wengine machifu, wengine ni polisi, wanaungana na wauzaji wa pombe haramu, na pia wanasaidiana na wanaharakati mbalimbali ya biashara, ya siasa na wengine kuhakikisha kwamba hiyo biashara duni inanawiri. Mwirori mwende riboti yo gutunegereria mweke ungi wa guikeria tugicokereria tuthie mwena uria ungi tumenye nakuo iharo-ini kwa Tinda. Gatano tariki 25 mweri uturi, kambuni ya Pwani Oil ni magacera matura ma Kahũnĩra, Kanjai, Kĩangima na St Joseph mwena wa Gĩthũngũri kunyitanĩra na arĩmi arĩa maigaga ng'ombe cia iria. Ni magoka gũkuonia njĩra njega ya gũkama ũgĩtũmĩra maguta ma Sour Milking Jelly marĩa makoragwo marĩ soft na magatigĩrĩra atĩ ng'ombe yaku nĩ ĩrakamĩka na njĩra njega ũũ atĩ ndĩngĩhitha iria.
we mũrĩmi wa iria nĩ ũkeyumĩria wone ũrĩa maguta ma Sour Milking Jelly mokĩte gũkũguna harĩ ũrĩmi waku. Nĩ Friday tarĩki 25 mweri ũyũ tũrĩ kũrĩa Kahũnĩra, Kanjai, Kĩangima na St Joseph. Ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgocage hingo ciothe, we wanjamithirie irathimo ciaku ũgĩtũma nduĩke mũira wa ũtonga waku. Nĩ thengio nĩ marĩa ũnjĩkagĩra, ona ngũhĩtĩirie no ũthiaga na mbere na kũndathima, na nĩkĩo ndoiga ngoro yakwa ĩgũtũũre thererũkĩte ĩgũcokagĩria ngatho nĩ marĩa ũnjĩkagĩra. Rũgambi rũrũ rwa ngoro yakwa rũthondeketwo rũtuĩke wĩira kũrĩ andũ arĩa marakũhũrĩra, rĩrĩa marakũhũrĩra magathikĩrĩria mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire. Kwĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa hihinya *811 *487# wĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa tarũgambi